Karwimbo Mukurino is unwell. Na niwe wakoro akiumbũra ndeto ici through his social media pages, na oho gũcoka kwĩra arũmĩrĩri na mafans ake othe mamuhoere nigetha akorwo akĩigua wega, na oho gũcoka kũrekereria mbica yake in a wheelchair thibitarĩ na aumagaritio ni colleague wake kũrĩa kwa Inoro FM Njuguna Wairimu. Na oho Karwimbo akorwo akirekereria ndũmĩrĩri ino agikiuga ati Njuguna Wairimu will never be serious hata wakati ninaumwa serious kinacheka tu, na ashoka athi na mbere kuga lakini sasa niko better, mniombe nipone kabisa. Karwimbo akiumbũra he was unwell kundu arakorirwo nginya agithie thibitarĩ, na you can see in the photo here, ino niyo mbica arakorirwo akirekereria of him in a wheelchair, na akiumagaritio ni murata wake and also colleague Njuguna Wairimu. No Karwimbo agakiuga nonetheless nyarakorirwo akiigua wega, he feels better now, although agakira arũmĩrĩri ake mathie ona mbere kumuhoera for him to recover fully. Na Karwimbo of course arũmĩrĩri na mafans ake ona nginya fellow celebrities ona nginya presenters makeyumiria na njĩra nene muno kumwendithĩria kuhona kwa naihenya, wishing him quick recovery, ona nginya magituma pole ciao. Na Sharon mtoto wa mama Kenya aikiuga Karwimbo get well soon, ona Njuguna Wairimu onake akiyumiria aikiuga pole brother, ashoka kuongerera na kuga kana kagũrũ kau karengwo. Ona DJ Smiles pole sana, quick recovery. Ona nginya Moch wa Kameme TV akiuga utasikia poa mkurugenzi, ihesha wada huhu, pona haraka. Ona nginya Muini Kawaida Superstars agakiuga pole, quick recovery. Na ke Roda wa Weru quick recovery. Ona ke mama ke Wesley get well soon. Esther Thathi hope you feel better soon. Arũmĩrĩri na mafans makiyumiria na njĩra nene muno wishing Karwimbo Mukurino quick recovery, na onake akama promise ati he feels better, no magithie ona mbere kumuhoera, na ona ithuĩ wish him quick recovery. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.